Botiga nayo ya gitunguru ici icio ni no uritinia bado haya gitunguru nakio no uguo Julius dinia ciere ciothe igiri okay right na mbere o wega mwiroreri twahariria kindu gigwitwo stir fried chicken twi haha vegetables na kimundu gwitwo chef ai haha thini wa nguku-ini itu niho aragitwarithia na mbere nigetha tukimikie maguta-ini pani tu ni rikitie kuhiuha nikiretha naguo mucere mwena uria na ndiraigua mutarariko already tutariko ni ugorete kuguo ni uragithie na mbere o wega na kaingĩ nyona mucere ni wikiragwo kiria cream no ukithondeka coconut coconut ya twarire last time yes yani milk yani cream kuguo no nginya mucere waku uria wi boring umuthi uria wa white rucio uria wa white ungagire tuindo ukongerera butter rimwe rucio ukawikira karia ga coconut kuguo nigetha tukakiru turie mucere wa boxi no wa mukirie mucere agire andu marie mucere mucere ongerera raji mukamucere tikoru raji no hoine ni kare hathi nai ni gakurehe thina ona we wale moragia no twaria kagira magego mucere hoine njigire he mundu mei no ri ga kiro gwo wika gikiro ni nyingi nigetha ukinyite ni kuhuna na ihenya no kuhuta no kuhuta na ihenya no kuhuta na ihenya okay na ugekira nguku yaku hai hena spices ukuongerera so kio chumbi na white pepper okay na white pepper okay no come brown okay nice no tusikaranga isi stir fries nginya cikaranga afu nego coke tutukanie tuko stir fry wega ata wega ukaoneka white pepper akanika white pepper kwa umbali kana wakikira ono urio no white pepper ndi nyitaga muno ka black black pepper ni mild na ngai black pepper ni go strong black ni strong ona kwa wega very nice it's a very kwa imi njega muno stir fried gago kuruga na ona ukiharĩria tugaru ugikina gutemega ici no ukihũthĩre nginya nyama ĩngĩ no ũhũthĩre beef you can no ũhũthĩre goat to boil it now to beef no nginya ume boil kuona no uge beef stuff beef right very interesting yara direct yoguo kana mutton nyama kalam kega corn ana boli hata ni umeshamukie ile haya ici ndiucia ni gucitukania igwa haya citicibe handu hacio wow na ule atu majigwe gwa thigwo karoka na gatiroka kakuingira kumemia uguo gakura ka wina homa okay koguo ukumenya atia si sawa at this stage ukikihia twenda kumi brown hanini okay niguo tucoke tucitukanie okay haya next step kwenda gutina niki broccoli okay wicirutania to head to florets the florets okay hũthĩre o gaka wahũthĩra hũthĩra o kau aya gagi tuti haha he broccoli na kaingĩ nyonaga rĩrĩ tigatũmanyĩte gwĩta ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ wa irio ndagĩtarĩ wa riko irio ciothe ndĩrekora ngĩna gwĩta ndagĩtarĩ chef rĩrĩ nĩwonaga broccoli ingĩ ciĩna stems wathi kũgũra supermarket ingĩ ciĩna ici the long ones the long ones
Nari utiganu kana no Asa hatiri utiganu. Okay. No na mete no ngire no kahendo kungithie. Mete it's no ti healthy uguo. Mete ti healthy. Ti healthy kuria mete iyo. Kuguo horere ici ru tuonekaga tari kiria tumahu. Tuhana tumahu gakuo ka mahu. Tuhana gakuo ka mahu. Rimwe ni uroka turuge kiria utusamurite turuge riri chef turuge mahu. Ati matiri nutritional value no mesama bali mesama aka dry fry. I know Yesama muno. Mahu mega. No weke kitu kingi soy sauce. Soy sauce. Dark soy sauce. Dark soy sauce Ndio ndana. Soy sauce kumikira ona kiruga beef ona the recipe ni the same recipe ni the same. Tara ni omwe nyama no yacenjia. No nyama yacenjia. No akeba gucamura beef. Tondu yo ni kiri nyumu. Ni nyumu hanini. Maton. Maton ni kumecamura ni kwaringana. Okay. Kwi maton ciko si soft. Yeah. No ingi ciko si nyumu. Ugikora ngorereru muno. Yes. Turu ni uracamura beef no wikira kindu ta itagota popo yako ya gutenderize no wikira. Popo ni ya gutenderize. Kana no marinate nayo. Wabio. Netaji ya gutenderize. Wabio marinate. Nice. Ni Rikiratha. The recipe about kana ito pineapple. Ona inanathi. Inanathi. Marinate kana ucamure. Ugishamura no wikie thiini. Really? Nice. Kiu ya tagate gastem ku gatagate. Kare komo. Okay. Gateithagia nyama gutenderize. No try haya. Mchere naguo gwi sawa? Mchere ni kuhiora hia. Itio hani. Ile mai. Stir fry chicken turaharĩria stir fry ina vegetables iria wakiona haha hoho ya green ya red ya yellow na kindu gigwitwo carrot citu na tugagitira ungihota gucitinia strips ni wega no ithuĩ ni undu wa mathani twagicitinia round no it doesn't matter no watinia strips na yo gukura strips no tukire ikinya ya haria ya gukimithondeka haria kumi brown nigetha tukorwo tukikatia tugikiria irio citu cia muthenya wa umuthi. Haya, ni ngokwenda kutengula. Nakuruta ngoko kudishiria haho. Okay. Right. Na wekira soy sauce uweterere. Ni aguteithia ku brown na ihenya. Nigetha ikiati ikorwo ndigagikare muno. Wega, okay. Very nice. Ngo muchere ukiri tayari na ici ni irio ngihariria na ihenya muno makiria. A very healthy meal tondu urite greens ciaku ci thiini wa nguku urabatara gukorwo na separate greens na haya so no to stir fry na turi ugo ukamenya mathaa namo sei to ani muheu no asisi sawa no makamwe ni kuigirira haha Nega tukikarage veggies citu okay haya ya kuhia hau process ya veggies ino yuma ginger na garlic iyo ya gwikira iyo to gwikira haha maguta tunini Riu icio ni ngukuye sawa riu. Ngukuye sawa. No rugo no kumira niguo. Ikare kihiaga hau. Kira ginger na ginger. Garlic paste. Garlic. Na ukota stu kariti to ukoro na ginger kado. No ukoro na ginger kado. Fata no kumi crush. Oyo kame moda. Yes. No gaveti tibusho ya kaida hivi. Asa. About 5 minutes she consider it good.
Na broccoli no irekĩrwo ho? Tukanyina gĩtũngũrũ. Karanga nĩgetha nginya na ginger na garlic ikĩnyita na ihenya. Koguo ikara ũgĩkorogaga Ihĩaga na ihenya na gũcura. Nĩ gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ pepper, black pepper nini, gacumbĩ. No cumbĩ na white pepper. Ona gwĩkĩra white. Koguo ũrahũthĩra white all through. Tondũ twaruga white mix. White mix. Very hamwe. Gĩtũngũrũ kĩu nĩ gũkorwo kĩhana atĩa? Translucent. Ona kĩahĩa nini. So hanini? Itigatani brown. Okay. Tuciĩkĩrĩu ciothe igũthwo kũu. Ciathiĩ na raini. Ciathiĩ na raini, karati kwanja. Na nĩ ũndũ wa karati kaingĩ nĩ cikaraga ingĩkahĩa-rĩ, nĩ nyonaga igĩikio maĩ-inĩ mahiũ. Kana you no advice? Kana kũrĩ na ihenya no ndigi advice. Kaba ũcirĩte ũguo nĩ ũndũ wa nutrition. Nĩgetha ũrĩe nutrients iria ciĩ nacio. Koguo we karia karati nĩ ĩteithagia na maitho. Nĩonire korwo ahinda okorwo ngiria gũkaria mbere ndingĩrĩ maya mana. Ingĩonaga wega ta wega. Karati nĩ ĩteithagia mũno na maitho. Koguo ũkamba gwĩkĩra karati. Nĩguo tũcoke twĩkĩre ici. Na yangĩ. Very beautiful. Na broccoli no marĩ ũkaine mĩti. Ciahĩa twĩkĩre icio rĩu. Twĩkĩre broccoli ici citirĩ maũndũ maingĩ. Icio citirĩ maũndũ maingĩ. Ũcoke gũthece kũu thĩinĩ. Afungo. Ũguo tũrĩkĩtie. Ũguothe ngenda gwĩta ndagĩtarĩ ũbacĩrĩrie ũgima wa mwĩrĩ kabisa. No waikara ũgĩkorogaga haha kini gũkorwo nĩ ndĩrona tarĩ kurugucania. Nĩ ũndũ wa ngari kũrora ndĩrĩ ranyita he ici ingĩ. Nĩgetha indo ciothe cigagĩtigwo na thĩ icure. Garlic ndĩgatigwo na thĩ. Ndĩgacure. Very nice. Rĩu nĩ broccoli. Nĩ broccoli. Rĩu ngwĩciria after this no kũihũra. No kũihũra. Ici ciahĩa nĩ ũguo. No wakuhĩrĩrie. Ũthiĩ icio rĩu, wĩkĩre icio. Haya. Very nice. Icio wacikaranga ndagĩka ithano, rĩu ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ngũkũ yaku na ngũkũ nĩ kĩrĩkĩtie kũhĩa. Koguo ũgũcitukania hau ciothe. Tũgũtukania haha. Ũkorwo ciĩ sawa, cikorwo ciĩ tayari. Ihũre na mũcere waku na ũikũrũkie na kĩrĩa ũgĩkoragwo wĩrirĩirie. Tũmaĩ mũno. Tũmaĩ kana karia. Karia nĩ kega. Agacai nĩ hwaĩ rĩu ngĩici hwaĩ na kaĩnji ũkinyaga wĩ mũtumia ũkaigua no gacai ũrenda. No gacai. Kĩndũ kĩothe no gacai. Cia rĩrĩa ci mwena waku cia kũihũra rĩu. Sasa ni kula. Gacumbĩ nĩ twĩkĩrire kana tũtiĩkĩrĩte? Ciĩ sawa. Tũkuongerera kanini. Tũgwĩkĩra gacumbĩ kanini. Okay. Ndio citu kana cigĩtigĩtie hanini rĩu no gũkĩhũra ona ka black pepper. White pepper. Sorry. White pepper. Ũgagĩkĩra nĩgetha ikĩgĩe na ka flavor. Gacumbĩ. Na gacumbĩ. Kama ndĩkanĩranyita rangi ũcio. It looks very beautiful. Ihana wega mũno. Thaka mũno. Wow. Arĩki hau. Wow.
Tuwekera ngũkũ rĩu. Tukanie na ngũkũ. Tuwĩkĩtie. Wow. Very nice. Kinyaga ciahĩa. Nĩ taima. Timing is everything. Karate munene. Rafio. Ndio na uhuru. Ndona mothe ni hizi ni hadi chocho. Brokoli. Acha uhuru. Acha tukigeria muno ku improve mwana uyu. Naguo you see, you have korura. Bandi complain. You know. Ino ĩtagwo stir fry chicken. Okay. Urugaga na nyama ya ngũkũ ĩrĩa ĩtarĩ na mahĩndĩ. Nĩ ngũkũ soft life. Ngũkũ ĩrĩa gũkũhĩnga. Ũndũ gũtinda ũkĩria na nyanya. Ici citagwo ndũ. Kĩrĩa? Thĩa. Yes. Hakuhĩ atĩa ngaka maume. Na kamũcere kena butter. Nĩkĩ kĩanuga ũguo? Nĩ indo ciothe. Haha hena butter. Brother. Ndũgĩkĩre. Nĩ njĩra yahĩa. Nĩhĩu. Ndũgĩkĩre ti kũrugĩrwo. Nĩgetha ikĩria kĩrĩa gĩothe kũu. No way. Yes. Ikatini roma. Kwĩihũrĩra. Ngai. Wona nĩ hĩu githĩ tiguo? Nĩ hĩu. Gĩkĩre. Kwa nĩ hĩu nĩ cigĩũke. Ũkwambia nĩno? Yakwa. Sawa chef. Ici sawa. Arenda kũrora cumbĩ. Asa, ona mũthenya ndina karia karati. Aya, Tumenye TV-inĩ. Basi nĩ ũcenjetie mũno. Tumenye. Aigua atĩ nĩracenjia na ihenya. Tumenye twĩkĩrĩa gĩkĩnĩ. Kũrĩa riko karati. Na kĩnyanya gwĩkĩrĩa. Ũkĩgũra kilo ya nuthu nĩ agũkagia. Ĩĩ, kenũmĩrĩre thani. Kũndũ thani ĩrathiĩ. Ĩyo nĩ ya kĩhumo. Mwethere harĩa hena tũnyama nĩ tũmũĩ. Tũnyama tuo tũthi harũ mũno ndirĩ na ũguo na gũtuĩka thikũ ici nĩ nyihĩtie. No nĩ ageretie. Au nĩ hega. Hapo kĩrĩa. Alafu nĩ kĩ mũndũ anyitĩire ũũ akaũndũ rũrĩmĩ. It's normal. At least ũngĩaga Rekega mbere neno roiga. Ũngĩaga kũigua. No, rekega mbere neno roiga. No neno. Ĩyo. Broccoli. Broccoli. Ndio kũmĩrĩa na kinyũrũri. Icojo. Sawa. Kĩndũ gĩake ti karati. Nĩ haha. Nĩ nyama. Hau nĩyo na hau nĩho ki ĩkoragwo. Icojo hayo. Very nice. Na kũihũra. Au kũihũraga rĩ chef ũtũre irio ici ũngĩharĩria kũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrutanĩra na inyuĩ. Irio ta ici no ikora kũrĩa mwena wa Ramsha. Ramsha vibes. No niĩ ndathiũrũrũkĩrio kĩrĩa. Nĩ kũringanaga. Nĩ kũringanaga. Nĩ kwa ngari. Ramsha vibes. No tuone kwa Ramsha vibes Instagram, Twitter, Facebook, kana namba ya 0705 966 966. Ngenda kunyona personally no jethe na 0745 22 8238. Magwĩtata. Weta Patrick, Chef Patrick Mwangi. Na kamũcere gĩaku ĩ. Thank you mũno chef. Wĩra mwega. Na mũno makĩria nĩ kũ improve mĩrugĩre itũ kũrĩa riko. Angĩ itũ rĩ. Bonga points nĩ tũhetwo. Tũhetwo bonga points. Hayo ndo nakaria karati ndũkũruga. Isigarugaru na kanyama. Itanariganĩrwo ngeithie my mom. Mũgeithia. Na my dad Rastas Moita na Shosho. Yes. Hana Nyaroiro. Yes. Na jeshi la turutana nayo wĩra kũrĩa Ramsha, ndio me TV-inĩ. Na jeshi ya Kawosh, Creative Kawosh. Ĩtongoretio nĩ Madam Beth na mũndũ wĩtwo Michael na Kiama. Mageithĩke mũno. Asante. Mũno ndakure bado kidogo. Ũcio. Nĩndĩrenda mũcere. Mũthĩ nĩndĩraria kuongerera mũcere.
Na rucio kule Ramsha vibes andu moke kwena mugithi wa Samido. Kabisa. Ni rucio Friday. Rucio Friday. Twalikia kwibarita. Twalikia kwibarita. Uke gwe Samido. Mugithi wa Samido. Ginache. Ni hega. Asante. Ndakati Tata tunini wakachuka moto. Pero ni gatho. Kunyitana na ithuĩ. Hau nĩ biũ. Kwanza njĩka broccoli nene nĩ wega. Nĩũndũ kũrega nĩtwarika. Aya tuone. Ogia tumaugire ũhoro. Niĩ nyama ndingi yako. Ũcio nĩ kwĩbarita Friday. Tunyitane rũcinĩ. Na thinacara. Ũgĩe na Thursday njega. Nĩgatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ti ũndũ ũngĩ ithuĩ ke tũrĩe. Broccoli. Yes, cheers. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikaon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sirael Sindonyo Wadieko Awunja Otobetono Turagetago data Eundeidwe torongi biashara Vale gokokoye yokalai gokomo kuboko DSM Place 4 floor Tokana gathone kuduta Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Twamwire tu ina